Nyitanĩra nawe thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro tũmenye nĩ marĩkũ matinda makĩhanĩka icigo ngũrani cia bũrũri. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ maũndũ maku mathiĩte o marũngĩrĩirie. Gĩkũyũ augire kanua kene gatinyuaga muma. Ndũngĩthiĩ ũkĩhĩtaga kana ũkĩhĩtagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ũkĩmũtetagĩra ũndũ ũtarĩ na wĩira waguo, tondũ wahota kuga ng'ania nĩ mũhonoku no maũndũ make tiguo mahana. Ta rĩu atumia atatũ arĩa manyitĩkanire kũrĩa Limuru makĩrutithia atumia arĩa angĩ nguo, wahota kuga nĩ atumia ega no ũkore nĩ wate njĩra. Koguo kanua kene gatinyuaga muma. Reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Kambuni ya iria ya Brown Cheese kuma mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu kũmũrĩkwo thutha wa kũrutithia atumia nguo nĩguo kũrora nũ ũrĩ na ihinda rĩake rĩa mweri thutha wa taurũ ĩmwe ya ũtheru kuonekana ĩtetwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Tũrakora tũmĩrĩirwo mai tũkaigĩrwo mũrango-inĩ. Ndakũrire mai mekĩrĩtwo hau gaturamu-inĩ. Aikari a itũũra rĩa Kamori gũikara na hahũ thutha wa gũkora maigĩirwo mai nja wa nyũmba ciao na mangĩ magatukanio na maĩ matangi-inĩ mao ma mũciĩ ma kũhũthĩra. Ngwatanĩro ya Azimio gũkinyĩrĩria mũrũrũngano wao no ũgathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ, rĩu makĩũria mũingĩ gũkeyumĩria na njĩra nene. Na maabitha atano a borithi kũragwo hwaĩ wa ira nĩ itoi cia Al-Shabab mwena wa Elwak kaunti-inĩ ya Mandera. Mwĩroreri mwende, macio no matemo no rĩngĩ ngakũnyita ũgeni gũkũ gwa Kameme TV. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ andũ atatũ arĩa nĩ arũgamĩrĩri a kambuni ĩmwe ya iria mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtio ngono magĩkũĩrwo kũrutithia atumia nguo cia thĩinĩ nĩguo kũmenya arĩa marĩ na kahinda kao ka mweri. Gĩko gĩkĩ kĩhanĩkire thutha wa taurũ ĩmwe ya ũtheru na ĩrĩa ĩkũhũthĩkĩte kuonekana ĩtetwo kĩganda-inĩ gĩkĩ harĩa hatagĩrĩire. Kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ, ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia atumia nĩ irũrũnganire nginyanagia kĩganda-inĩ kĩa iria kĩa Brown Cheese mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, ikĩmenereria gĩko kĩrĩa kĩgegetie aingĩ gĩa kũnyararithia atumia na njĩra ya kũmarutithia nguo cia thĩinĩ nĩguo kũmenya arĩa marĩ kahinda-inĩ kao ka mweri. Maihũire matũkũya nĩ manyitanĩire na kũhinga kĩhingo kĩa kĩganda gĩkĩ gũkũ magĩikia taurũ cia ũtheru kuo. Tumekataa! Ikundi ici nĩ ciugĩte cikũrũgama na aruti wĩra a kambuni ĩno nginyanagia rĩrĩa kĩhoto kĩao gĩgathingatwo. Ndeto ĩno nĩyo ĩcũngĩrĩirie arũgamĩrĩri atatũ a kĩganda gĩkĩ gũikio ngono magĩkuruhanio na gĩko gĩa kũnyararithia atumia aya o ũndũ ũmwe na kũmagĩra gĩtĩo. Ni kitendo ilikuwa mbaya na ya unyama sana. DCI na OCS waliweza kuenda kwa hiyo kampuni na tukashika wamama watatu ambao ni management. Kũringana na amwe a aruti wĩra aya maugĩte mũrũgamĩrĩri ũmwe kambuni-inĩ ĩno nĩwe watabanirie gĩko gĩkĩ akĩenda kũmenya hihi nũũ waikĩtie taurũ ya ũtheru ndoo-inĩ ĩrĩa ĩtabatiĩ nĩ gũikio gĩko kĩu. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi mwena wa Limuru Philip Mwania nĩaugĩte rĩrĩ ti rita rĩa mbere gĩko ta gĩkĩ gũtabanio, akiuga marĩ na mateta mangĩ marathuthuria marĩa makoretwo makĩrekererio nĩ aruti a wĩra kambuni-inĩ ĩno. Tulikuja kugundua ni kitu ilikuwa inaendelea ambayo ni kitendo mbaya na unyama zaidi. Kwa hivyo nataka kuonya makampuni ile iko within the Limuru ambao wanafanya vitu kama hizo ya kulazimisha wamama watoe nguo kwa makampuni ikome, na wakiendelea sheria itachukua mkondo. Kũhana ũguo, ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno nĩ wĩyumĩrĩtie na kuga atĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtacũkĩria atatũ aya makinya ma kwamba kũmarũgamia wĩra nginyanagia rĩrĩa ũthuthuria ũkarĩkĩrĩra. The company is fully cooperating with the police and the company will be conducting a full internal investigation. All individuals involved have been suspended pending the company's investigation. Kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ mũingĩ hamwe na atongoria matiganĩte nĩ morĩtie thirikari gũtacũkĩria ekwĩrwo acio makinya mahiũ ma kĩwatho na gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa arĩa othe maranyararithirio nĩ kĩonekana. Kwĩra ene kambuni na anene a kambuni nĩ atĩrĩrĩ, mamenyete ihinda rĩa gũ ashame atumia nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mena ihinda rĩao rĩa mweri nĩ rĩthiru. Nĩ ngũteithĩrĩria atumia acio mone kĩhoto kĩao tondũ nĩ ũhoro wĩ thoni mũno. Atatũ aya matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Ile makosa watashtakiwa nayo ni indecent act ambayo ni makosa ya sexual offenses. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Kĩu nĩ gĩko kĩna magigi na kĩagĩrĩire gũkũmithio nĩ mũndũ o wothe. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ maabitha atano a borithi nĩ maroragirwo hwaĩ wa ira nĩ itoi cia Al-Shabab mwena wa Elwak kaunti-inĩ ya Mandera. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde hĩndĩ ya mũcemanio wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Turkana, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ orĩtie honge ciothe cia ũgitĩri ciĩharĩrie kũng'ethanĩra na itoi ici. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ kamĩtĩ ya kũnyabara mĩrutĩre wĩra ya borithi yugĩte atĩ ekwĩrwo 20 a gĩkundi kĩa Al-Shabab nĩ marakorirwo makĩũragwo mũthenya wa ira nĩ maabitha a borithi thutha wao kũhithũkĩra ceceni ĩmwe ya borithi. Thirikari nĩ ĩranĩire kũng'ethanĩra na itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabab nĩguo gũtigĩrĩra tharĩkĩra cia ica ikuhĩ iria ikoretwo igĩtabanio nĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ ciahuka kaimana. Pigeni makofi. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Turkana, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwe ũheanire kĩĩranĩro gĩkĩ thutha wa maabitha atano a borithi kũragwo hwaĩ wa ira nĩ itoi icio mwena wa Elwak kaunti-inĩ ya Mandera. Maofisa ambao mmekuja hapa, msikuja hapa kuzembea, msikuja hapa kulala. Rais alali, mimi waziri silali, hata nyinyi msilale. Tushirikiane na viongozi, tushirikiane na wananchi, na kwa sababu wananchi wapenda amani na viongozi wao na sisi ndio wengi kuliko wezi wa mifugo, tutawashinda. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, Kindiki nĩoririe honge ciothe cia ũgitĩri ikorwo irĩ cemba kũng'ethanĩra na itoi ici, akiuga thirikari ndĩgũkorwo na tha mĩhang'o ya kũhuka itoi ici. Kama mnavyoona katika miezi michache ambaye Mheshimiwa Rais amechukua usukani, Mheshimiwa Rais ameamua na ameamuru ya kwamba serikali yake ndio itaangamiza biashara mbovu na uhalifu wa wizi wa ng'ombe Kenya hii yetu. Akirekereria mitaratara ya kũng'ethanĩra na itoi cia ũici wa mahiũ barabara nene ya gũthiĩ Kitale nginya Lodwar, Kindiki nĩaugire ica ikuhĩ rũnyanjara rwa Turkana ya mũhuro nĩ rũkwandĩkithio ngathĩti-inĩ ya thirikari ta kĩmwe kĩa icigo iria igũmĩirwo nĩ wĩkinaĩ, akiuga no arangĩri a kũramata nyamũ cia gĩthaka marĩtĩkagĩrio kũingĩra. Anybody found within that reserve after the expiry of the notice will be treated as a suspect for armed bandit. Mweri mũhetũku andũ 20 gatagatĩ ka maabitha a ũgitĩri nĩ makuire kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia itoi cia Al-Shabab kaunti-inĩ cia Lamu, Mandera, Garissa na Wajir. Kũringana na rũhonge rwa borithi NPS, itoi ici cirageragia kũtharĩkĩra kambĩ ya jeshi no tharĩkĩra ĩno ĩrathatio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Irimũ wa Kimani. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ngwatanĩro ya Azimio yugĩte nĩ ĩgatabania mĩrũrũngano gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkambĩrĩria kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji na icigo ingĩ cia kaunti ya Nairobi kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ o ũndũ ũmwe na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Kũringana na mbunge ya ngwatanĩro ĩno, mũingĩ naguo nĩ ũrĩtio ũkeyumĩria na njĩra nene kũregana na maũndũ matua ma thirikari o ũndũ ũmwe na kũririkana mũthĩ wa Sabasaba. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya o rĩngĩ nĩtĩtĩrithĩtie ndĩracoka na thutha harĩ rĩtana rĩa mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba, rĩu makĩhithũria mũtaratara wa rũciũ gũtigĩrĩra mĩbango yao nĩ yakinyanĩra. Makĩaria kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kĩrĩa kĩririkanagwo ta kĩhumo kĩa ũng'ethanĩri kũrĩ thirikari ya Koigi ũterwo mĩaka-inĩ ya 90, ambunge a ngwatanĩro ya Azimio kaunti-inĩ ya Nairobi maugĩte mĩhang'o ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩgacenjia amu macemania na arũmĩrĩri ao kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji rũcinĩ maka Makarũrũngana nginyagia gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Na sisi kutoka huku Makamkunji, Starehe, Makadara na Embakasi, eneo za Embakasi 5 tuta converge hapa, na tukishamaliza rally ya kesho tutakuwa na maandamano ya amani kuelekea sehemu ya town ili kuweza kuona watu ambao wataungana na sisi. Makiamũkĩria gĩtũmi gĩa kũrũrũngana ta ũrĩa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga atarĩirie, maugĩte kuona mbunge nĩ ĩrahĩtũkirie watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ wĩigĩtwo mũhohio nginyagia Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte nĩ igoti inene. Watho ũyũ wa ũngania wa magoti no nginyagia ũteanĩrio kaimana amu Mũkenya no kũhatĩrĩrĩka arahatĩrĩrĩka. Tumeonya hao watu, tumeliwaambia punda imechoka, wamekataa. Wamezidi kuweka mzigo juu ya punda. Sasa punda itawapiga teke. Tunawaambia ya kwamba kesho the only traffic we need is the traffic of the people. We don't need watu wa magari, wekeni magari nyumbani. Na hii liberation tutaianzia katika article 1 kwamba ile kitu tulipeana ile sovereignty wanajigamba kwamba ati uchaguzi uliisha, hiyo tunairudisha, tuanze signature mpya, tuseme kwamba hiyo sovereignty na uchaguzi tuliwapatia, we are now withdrawing it. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ rungu rwa gĩkundi kĩa Linda Ugatuzi onao nĩ monanĩtie kũnyita itemi harĩ kũng'ethanĩra na thirikari, rĩu makiuga nĩ mekwambĩrĩria ũngania wa thaĩri cia kũregana na watho wa kĩgĩna kũngĩkinya igoti nĩ rĩkaũhonokia. I'm urging Kenyans, let us go to Bomas, unite together all leaders and change the governance system, and we should have a snap election to solve the issues now, because our problem is not anything else. Our problem is the current leader and the leadership system. Mũthĩ wa Sabasaba ũririkanagwo ta kĩhumo kĩa mogarũrũku mwathanĩre-inĩ na makĩria mĩtabanĩre-inĩ ya ithurano kũrĩa ateti, ateteri a ihoto cia ũmũndũ na atongoria a makanitha macemania na rũcamio rwa thirikari makĩregana na mwathanĩre wa koigi ũterwo, na ona gũtuĩka maciaro nĩ monekanire, Azimio yugĩte maya mothe rĩu matuĩkĩte o tũhũ, amu kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ya kwamũra IEBC njerũ nĩ ĩrũgamĩte, na igũrũ wa ũguo makauga matirĩ na mwĩhoko na honge iria ciathĩte cia thirikari. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Na riboti ĩyo ya Mwaũra wa Ndung'u ya maũndũ marĩa magagĩtanywo mũthenya wa rũciũ nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo, no ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Ambao nakupa mara 400 pesa zako, hiyo ni shilingi 8,000 kila nusu saa. Kwa hiyo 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 shilingi 20 na kulima popcorn machine hii hapa. Na hiyo 100 kila Jumapili 500,000 Kenya shillings. Hiyo anasema 100 na kulima ile tuktuk imejaa bidhaa. Na tukiendelea hivi sitakuwa draw. Ni kweli. Kila mtu ni mshindi ndani ya Beba Beba na Tatua. Weka paybill number 150 150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. Your M-Pesa transactions are safe with the Hakikisha menu. As you withdraw money, use Paybill, Lipa na M-Pesa, or send money on your phone's M-Pesa menu, select your preference. And after entering your M-Pesa PIN, select OK. You'll then be prompted to approve or reject the transaction. Respond with yes to send the money or no to stop the transaction. Hakikisha, the safe way to send money. Nimeshinda, nimenyakua vita na Loto. Hey! Wa! Nimematch nambari 5, nimeshinda 200K. Nimeshinda, nimeshinda bonus shopping voucher. Thaka Lotto, Tiroto, join Money Train ya Lotto. Any. It could be you. Paybill 777 000. Andĩka kiugo KTV ta account name. Over 18s only. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Na o rĩngĩ mwĩroreri mwende, ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro, tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Vine Park Limited Peter Mwangi nĩ augĩte maabitha a rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA nĩo marĩ na anja ya kũra gwa cukari ũrĩa wagĩrĩire gũthũkangio na njĩra ya gũtuo ithano na ũrĩa ũigĩtwo thito-inĩ cia kambuni ĩno mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, kuona nĩo marĩ na ũhoti wa kũhingũra makũmbĩ marĩa cukari ũcio waigĩtwo. Mwangi, ũrĩa ũgĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wonjoria na iganda, acũngĩrĩirwo gũita maithori agĩtarĩria mĩnyamarĩko na mbara ĩrĩa atũngire nĩ maabitha a DCI arĩa mamũikirie ngono, gũkũ ambunge makĩenda atarĩrie wega ũrĩa cukari ũcio worire ũrĩ makũmbĩ-inĩ mao. Ũthuthuria wĩgiĩ kũra na njĩra ya kĩriga kwa makonia 20,000 ma cukari ũrĩa wagĩrĩire gũthũkangio na njĩra ya gũtuo ethano nĩ ũcokereirio ũmũthĩ, kũrĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wonjoria na iganda ĩgĩire na gĩikaro na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Vine Park Limited Peter Mwangi, ĩkĩmwenda atarĩrie ũrĩa cukari ũyũ worire thutha wa gũkinyio makũmbĩ-inĩ mao mwena wa Thika kuma Mombatha. Mwangi atarĩirie atĩ kũrĩ kĩroko gĩa tarĩki 3 mweri wa 5 nĩguo ahũrĩirwo thimũ nĩ abitha ũmwe wa KRA akĩmwenda ekinyie makũmbĩ-inĩ marĩa cukari ũigĩtwo nĩguo ahingũrĩrwo na cukari ũrekererio, no agĩtũngwo nĩ kĩmako kĩnene rĩrĩa akinyirie agĩkora etereirwo nĩ maabitha a DCI mbere ya kũgũthwo nĩ kĩmako kĩnene rĩrĩa makũmbĩ mahingũrirwo na magĩkora cukari wothe warĩ mũthiu. So when I opened the go down and they unsealed and we saw that there is no sugar, I collapsed. Who collapsed? Myself. I saw darkness because that place was full of sugar, 20,000 bags of sugar. Now they are not there. I don't know where the sugar is. The sugar is supposed to be in my custody. And all what I had done is to process properly and keep it here. The next thing I saw, I had handcuffs all over. In fact, I'm going to hospital. They cut a nerve. My hand here is nerve completely. There's a nerve which was cut here. Kĩrĩa kĩarũmĩrĩire Mwangi nĩ thikũ 3 cia mbara na kũnyamario nĩ maabitha a DCI arĩa mendaga atarĩrie kũrĩa cukari ũyũ wathiĩte. Gũkuonekire arĩ na ruo na maithori maingĩ agĩtarĩria marĩa agereire moko-inĩ ma maabitha ayo, na thengia wa kũgeria gũtarĩria ndakuruhanĩtio na njĩra yothe na kũra gwa cukari ũcio. From there, I was arrested. I was taken to Mombasa at night. I was beaten. I was kept for 56 hours. I had not eaten. They could not allow me even to go and pee. I peed on myself. I'm being beaten. I don't know where the sugar is. Mwena-inĩ wa wabunge mendire kũmenya ũrĩa makonia 20,000 ma cukari mathamirio kuma makũmbĩ-inĩ ma Mwangi na akĩaga kũmenya, na kana nĩ kwarĩ na maabitha kũrangĩra makũmbĩ-inĩ maya ũndũ ũmwe na kana nĩ kwarĩ na kamera cia CCTV makũmbĩ-inĩ maya mothe marĩa Mwangi atarĩirie, akiuga kũringana na ũmenyo wake cukari ũcio wairwo ũtukũ wa Jumamothi ya tarĩki 29 mweri wa 5. And we want to tell this committee you had no control over that particular warehouses and you don't even know what was going on. Don't you have security officers Excuse in me. your border? Let me. Those watchmen wanajua hii ni ile mzigo ya Vine Excuse Park. Me, madam. Ah, tuende polepole. There was nobody who called you for anything because there were six securities there. Do you want to tell us this is a commodity of 40 containers can be loaded back to trucks without anybody to notice, even a passersby or anybody who is an employee of you? The place where the go down is, there was a CCTV camera, which was removed. The time I went there and being arrested, there was no CCTV camera. Akĩhũthĩra mweke ũyũ Mwangi ningĩ nĩerire kamĩtĩ ĩno atĩ maabitha a rũhonge rwa kũngania magoti KRA nĩo mabatiĩ gũtarĩria kũrĩa cukari ũcio wathire kuona warĩ moko-inĩ mao hĩndĩ ya kũgũrwo ũrĩ makũmbĩ-inĩ ma kambuni ya Kings Commodities mwena wa Thika na makĩria kuona nĩ mahingĩte makũmbĩ macio na magekĩra seal cia rũhonge rwa KRA. KRA seal, the moment it's put on this door, you cannot remove it. And it means this room is under the control of KRA. What I would like to say here is this. I sometimes fight us wasting a lot of time on certain things. This sugar was never under Vine Park. We had no control over it. It was under seal. Even the time they came, it was still under seal. Me, I wish KRA they are here to tell us where that sugar is. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Tũgĩtigana na icio, kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya nĩ ĩnyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa arũgamĩrĩri a wodi rĩa kuongererwo mĩcara hamwe na marĩhi ma njoherera. Hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ SRC hamwe na gĩkundi kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire MCAs, amemba kamĩtĩ ĩno nĩmamenereirie SRC makiuga kwaga kũrũmbũiya makaya ma MCAs nĩ kũmanyarara na oho kũhotomia thirikari cia matũũra. Arĩ hakuhĩ mbunge 18 cia kaunti irũgamĩtie cikaro mbunge-inĩ thutha wa kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti wĩra wa mũingĩ kwaga kũhingia ihoya rĩa arũgamĩrĩri a wadi rĩa kuongererwo mĩcara na marĩhi ma njoherera rĩu kwaya gũkorwo na kamweneni thutha wa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya gũthukĩra ũritũ ihoya rĩao. Members of the Committee of Devolution and Intergovernmental Relations. Gĩkundi kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire MCAs marĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩ matarĩirie ũrĩa mĩcara yao na marĩhi ma njoherera mathiĩte marengetwo kuma mwaka wa 2013 makĩenda kamĩtĩ ya SRC ĩthathaũre mũtaratara ũrĩa mahũthagĩra gũkinyanĩria mĩcara ĩrĩa mekũrĩhwo. What we are having a problem with is the computation. It can't be that when we ask for parameters, we did not ask for speaker's salary. We did not specifically go for the, we raised them, but the main issue in that job description was the members of county assemblies. Kũringana na MCA Zaya, kamĩtĩ ya SRC ndĩrĩ na ũmenyo mũiganu ũkonainie na mĩrutĩre ya wĩra ya MCAs. Amemba kamĩtĩ-inĩ ya ũtambũrũkia wa mahinya thĩinĩ wa Senate makiuga kũrĩha arũgamĩrĩri a wadi mĩcara ya igoto nĩ njĩra ĩmwe ya kũhotomia ũtambũrũkia wa mahinya. We feel in the last 10 years there has not been any movement. In fact, if you look at the basic salary of the current basic salary moved from of the fifth year of 2017 was at 165. It moved back to 86 as basic salary. It is catastrophic. It is terrible. We are suffering, Chair. And therefore, our plea, can they now act on humanitarian grounds to not to kill devolution? They have very, very heavy responsibility in representing their people, hearing their problems on a daily basis. So don't think they just work when they sit in the committee. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ Senator wa Nandi Samson Cherargei nĩoririe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya SRC atarĩrie mũtaratara wa gũthũrima werũ na gũthondeka mĩcara ya MCAs. Lynn Mengich agĩtetera na kuga mũtaratara ũyũ ũheagwo mwerekera nĩ gatiba. CECs earn 4,000, but you earn 86,000. Talk about, leave about the cross of 144,000. It doesn't. So my question, Governor, Chair, and to the SRC CEO, which reasoning would you give a CC 4,000 and give less than 100,000 to MCS number one? Use job evaluation as the methodology to help us to assess the relative worth or the comparative worth of jobs in the public service. Mengich augite SRC ithurimaga mĩcara ya aruti wĩra wa mũingĩ thutha wa mĩaka ĩna. Mũtaratara ũyũ arĩguo ũteithagĩrĩria gũthondeka ikĩro cia mĩcara, agĩteanĩria ndeto cia gũkorwo maikũrũkĩtie mĩcara ya MCAs. We are fully alive to that fact that you cannot reduce the pay of an employee. It is guided by the Kenyan laws. The issue of philanthropy, you will see that we didn't mention it is in the job description, and it is not, because it is actually not part of what we consider as the reward for an individual. The MCAs are frustrated a lot because you cannot oversight somebody who gets billion shillings. Somebody who gets 400 and you get 86 shillings, it can happen. Rĩu SRC ĩhetwo ihinda rĩa thikũ 21 gũkorwo yethete kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno. Members of the Committee of Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Government Relations are here. Munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩeranĩire gũtigĩrĩra mendekithia ma arĩmi a macani nĩ mathingatwo kĩhinyio nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi wa macani nĩona umithio wa thithino yake. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kericho akĩrugũria kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ kĩa arĩmi a macani na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũu, Rigathĩ augĩte wa mbere ũgũkorwo arĩ kũrutithia wĩra watho wa macani ũrĩa wahĩtũkirio mĩaka 3 mĩhĩtũku no ndũrĩ warutithio wĩra. Parliament. Munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩarugũririe kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe arĩmi a macani, arũgamĩrĩri a ithĩi cia macani na endia rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na wendia wa macani hamwe na anyiti itemi angĩ matiganĩte na atongoria a icigo iria ikũragio macani. Please be seated. Akĩhingũra kĩgomano gĩkĩ Rigathĩ nĩeranĩire gũthingata na gũtigĩrĩra mendekithia mothe ma arĩmi marĩa mekũiguithanĩrio nĩ makinyanĩrio, no wa mbere ũgũkorwo arĩ kũrutithio wĩra kwa watho wa macani wa mwaka wa 2020 ũrĩa ũkoretwo wĩigĩtwo mũhohio nĩ thirikari ya hau kabere. Lakini baada ya yeye hiyo sheria haijatekelezwa, imelaliwa, si ndio? Because the government that was there was not keen. Sheria iko nzuri, inaweza okoa mkulima, lakini the implementation, some people are still doing things the way they were doing before the enactment of the Tea Act. Gachagua ũrĩa ũhetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũriũkia ũrĩmi wa macani, kahũa na iria nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya Kenya Kwanza gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magunĩka na thirikari nĩ ĩgũtabania mogarũrũku ma kĩwatho marĩa mekũbatarania kũgitĩra arĩmi anini. I want to give you an undertaking from Kericho on behalf of my boss, President William Ruto, that the reforms we are going to agree on, our two houses of parliament where we have the majority, the Senate and the National Assembly, will make the various amendments into law. Thereafter, the President and I and the ministers responsible will ensure 100% compliance. Oho Gachagua nĩacakaĩte kuona Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makũragia macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ, no mũrĩmi wa Kenya akinyagĩrwo nĩ marĩhi ma igoto. Rĩu akĩũria anyiti itemi kĩgomano-inĩ kĩu matemanie mendekithia marĩa mothe mangĩkorwo namo mangĩteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi na wendia wa macani, kuona gĩkĩ nĩkĩo gĩgũkorwo kĩrĩ kĩgomano kĩa mũthia gĩa kwarĩrĩria ũrĩmi na wendia wa macani, amu mũrĩmi nĩetereire kuona umithio wa ũrĩmi wake, ũndũ ũrĩa ũkindĩrwo nĩ minista wa ũrĩmi Mithika Linturi. In spite of Kenya producing distinct flavors of tea, the market does not take care of the best interests of the farmer. The farmer has no power to determine the price, yet this is a much sought commodity across the globe, even when sold in raw form. In other words, the farmer who puts most efforts earns the least. In simple terms, the pyramid is inverted against the farmer. Kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa President Ruto erĩire mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene, ũndũ ũrĩa ehokeire mũnini wake kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Mwĩroreri mwende, njĩtĩkĩria tũthũmũre o rĩngĩ ndũgathiĩ kũraya na tũgĩcokereria. Na tũgĩcokereria. Aikari a itũra rĩa Kamori gũikara na ahũ thutha wa gũkora maigĩirwo mai nja wa nyũmba ciao na mangĩ magatukanio na maĩ matangi-inĩ mao ma maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra we wĩna bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880 880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. We, mimi naenda kwa Dhahabu kuchukua loan ni buy nduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manze, logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Ha, pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu, malipo ni nafuu. Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Mtoto amekula? Umempikia nini? Gomoka na Go Monthly. Shinda mamili na Safaricom. Gomoka na Go Monthly. So, unangojea nini? Buy your Go Monthly bundle and spin for a chance to win amazing instant prizes. Get on Go Monthly and you automatically enter our draw for the grand prize. That's 1 million shillings every month. Hello, you won 1 million shillings. 1 million? Yes. Just dial star 544 hash or go to My Safaricom app kununua bundle. Spin and win. Gomoka na Go Monthly na ushinde mamili na Safaricom. Sherekea nasi mwezi huu, Channel Bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55 inch TV, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue Star Times decoder madukani kwetu na kwa wauzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. Star Times, furahia maisha kidijitali. Siraeli sindonyo, Siraeli sindonyo, Wadieko, Unja, Otobekono. Tũragĩtagwo thata rĩu nĩ ithuĩ tũrongithia ciana. Barĩa gũkũngũiya gĩũka live ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ DSM Place fourth floor. Ndogana ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ. Karibu sana, nĩ tũkwendete mũno mweroreri wa Kameme TV, tũkwendete mũno na ngoro citũ ciothe, na nĩkĩo tũkenaga mũno rĩrĩa tuoka Sunday tũkanyitanĩra nawe, tũkagoca Ngai hamwe, tũgakũngũĩra mawĩko ma Ngai, tũkariganĩrwo nĩ stress, tũkariganĩrwo nĩ monene na nyinyi witũ. Ngai wewe mwaki umaga mwaki. Na hero boko guthakira haha. Yes. To mũirĩtu ũinaga wega mũno. Ĩĩ. Wetagwo atĩa? No malikwĩlolela, no malikwĩlolela. Magegele. Magegele. Kũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai Ithe Mwana na Roho Mũtheru. Mwiroreri o rĩngĩ ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte, na rĩu ogĩkorwo nĩ ũmakagio nĩ maũndũ ũyũ nĩ ũgũkũmakia makĩria. Aikari a itũũra rĩa Kĩmori mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mamakĩtio thutha wa gũkora irondo cia mai ma andũ marĩa marakora nja wa nyũmba ciao. Aikari aya maugĩte marakora irondo ici imwe irĩ nja wa mĩrango yao na arĩa angĩ magakora matukanĩtio na maĩ matangi-inĩ ma kũhũthĩra kwao mĩciĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u aratarĩria, aikaria marekũa ũndũ ũyũ umanĩte na aikari amwe kũregana na waki wa mĩbutĩti wa Kĩmori thutha wa kwĩrĩkana barabara ĩyo yaya kũgera mĩgũnda-inĩ ya andũ acio. Mũciĩ-inĩ ũyũ itũũra-inĩ rĩa Hakimori Gatũndũ ya Rũgongo tũrakora aikari magĩkũya nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai, hahũ nene ĩkĩoneka gũtutungĩria ithithi ciao kumana na itua iria ikoretwo igũmĩire itũũra rĩrĩ. Thutha wa kwenjera mũno ciĩgiĩ mũikarĩre wa itũũra rĩrĩ, aikari makainĩka kwĩitũrũra, o mũndũ agĩtarĩria ndeto cia kũmakania mũciĩ-inĩ gwake, kuma kĩoro gũtigwo nja wa mũciĩ na kĩmwe gũtukanio na maĩ ma kũnyua matangi-inĩ mao. Tũrakora tũmĩrĩirwo mai Tũkaigĩrwo mũrango-inĩ wa nyũmba ũtukũ ũrĩa tũtangĩmenya ũndũ ũcio ũroima nakũ mĩciĩ ta ĩtatũ ũguo. Nĩ ũndũ wangegirie tondũ ndirĩ ndakĩona ũguo kuma rĩrĩa njigana ũguo na ndũranjĩkagĩra maĩ nduramu gaturamu kau ka maĩ ũguo rĩu niĩ ndingĩmenya mekĩrĩtwo nũ tondũ ndakorire mai mekĩrĩtwo hau gaturamu-inĩ kũinainĩ ũguo rĩ ngĩona iratathi na rũkore ngĩita maĩ niĩ ngĩthambia nduramu yakwa. Ngĩkora maĩ makwa mekĩrĩtwo ndawa ndahagĩra maĩ macio makĩambĩrĩria kuma yerũ na kĩhũyũ ngĩmaita na tondũ ndirĩ na hinya wa gũtwara laboratory magathimwo rĩ ngĩgĩikara o ũguo no nĩ ndaribotete na ndionire mũndũ ũrandeithia. Matongoretio nĩ Margaret Nyambura ũrĩa augĩte gwake gũtiraikarĩka, aikari aya maugĩte makoretwo magĩikara na guoya mũnene makĩria thutha wa mũtu ũtaramenyeka gũitwo mĩgũnda-inĩ yao mathaa-inĩ ma ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na ciũria nyingĩ nĩa maratabania ndeto ĩno. Twarigirwo atĩrĩrĩ, aya maroka kũrehe barabara mĩgũnda rĩ, nĩ arĩkũ acio mararehe bara mĩgũnda? Na rĩu magacoka magaitĩrĩria mũtutu ũcio wa iti mahuti, magaitĩrĩria nginya irio cia kũrĩo nyeni, marenge. Rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ ũnyamũ ũrĩkũ ũyũ andũ menaguo? Aikari aya marekwo kĩriga kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũrigicĩria itũra rĩrĩ kiumanĩte na aikari amwe gũtũngia ũregani waki wa mũbutĩti wao tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo yambĩkĩtwo nĩ MCA wa wadi ya Shania Joseph Kibu nĩguo gũkũra aikari aya ũkombo-inĩ wa gũkua indo cia mĩako na thumu na mĩgongo. Ironekana gwĩtwĩkĩrĩirwo mĩhaka ya kuonania kũrĩa mũbutĩti ũcio rĩ kana rĩnji nĩgetha nyũmba ici ciothe tũmomore. Twakĩrigwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ya nduma rĩ ĩrarega kwĩyumĩria tũkĩrwo nĩ tũkũrĩhwo ĩ tondũ tũngĩeheria nyũmba icio ũguo marenda. Ĩndĩ aregani merĩkanĩte gũkinyĩrĩria tabarĩra ĩno ndĩgwakwo harĩa ĩbangĩirwo magĩitĩka gũita mũtu ũtaramenyeka mĩgũnda-inĩ ya aikari makĩenda waki ũcio ũgerere harĩa macoretie ũndũ ũrĩa aikari aingĩ mareganĩte naguo. Andũ aya makoragwo mena ũritũ mũnene mũno tondũ maitaga indo barabara macoka ningĩ gũkuithia rita rĩngĩ na ng'ong'o. Koguo hĩndĩ ĩrĩa MCA kuga atĩ arenda ũkũria nĩgetha twarehe matirio ĩgaitwo kwa mũndũ gũkũ mũciĩ. Aikari aya mathiĩte na mbere na kwambĩka mahoya gũkũmithia maroho moru marĩa marauga nĩ maikĩirio makĩhoya hoi Ngai gũthiĩ na mbere na kũmateithia na mahoya. Mamwe nĩ maregete mahoya tondũ rĩrĩ ti ngoma ciũkĩte tondũ nĩ andũ gũtirĩ ngoma ĩngĩũka gwĩka mĩraini ũguo gũita kĩndũ kwoguo nĩ andũ ara tũtoĩ nĩ arĩkũ. Kuma itũra-inĩ rĩa gwa Kĩmori gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Nĩ thengio Matthew Ndung'u na kwĩragwo gũtirĩ itathekwo no andũ acio a Kĩmori no tũgerie kũmateithĩrĩria. Tene nĩ twageragia no ndiũĩ kana ndeto ĩno no ĩkinyanĩre mũhu mũhiũ waitĩrĩrio gũkerĩkana ũrĩa ũgwĩkĩte ũguo nĩ ekũmenyeka tondũ nake nĩ egũkĩigua kaũndũ no magerie tuone maũndũ megũikara atĩa. Tũgĩtigana na icio, thirikari nĩ ĩteanĩirie kandi cia Huduma Namba ĩkiuga ihinda kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte nĩ ĩkũrugũria ibandĩ njerũ cia digital iria igũkorwo na maũndũ mothe ma mũndũ handũ hamwe. Riboti ĩno ĩkĩrekererio nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthami Ambassador Julius Bitok arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ maũndũ ma ũthami. Thutha wa thirikari ya President Uhuru Kenyatta kũhũthĩra birioni cia mbeca mũbango-inĩ wa Huduma Namba, mũbango ũrĩa warĩ wũige maũndũ mothe ma mũndũ kandi-inĩ ĩmwe, thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩteanĩirie kandi icio na itigũkorwo ikĩhũthĩka. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthami Julius Bitok arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũthami akiuga nĩ maranĩirie na President William Ruto na akaheo mwerekera wa kwambĩrĩria mĩbango ya ibandĩ njerũ cia digital na ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 yũkĩte mĩbango ĩno nĩ ĩkwambĩrĩria. The government has pronounced itself on Huduma Number. I think His Excellency last week when he was unveiling 5,084 services was very clear that we are now going to digital identity, which he ordered us to implement within 90 days. And that the position of the official position of the government is that we are not going back to Huduma Number, that we are going now to third generation ID and the digital identity. That is the official position of the government. Na harĩ mateta ma gũcerithĩrio gwa gũcabwo na ũheani wa passport, Bitok augĩte thirikari nĩ ĩgũrĩte macini igĩrĩ njerũ iria igũteithĩrĩria thĩna ũrĩa ũkoretwo ho, amu kũrĩ na passport 50,000 iria cietereire gũcabwo. Akĩongerera atĩ mathĩna megiĩ ũheani wa passport mambĩrĩirie mĩaka 2 mĩhĩtũku thutha wa bajeti ya kũgũra macini kwaga kũhĩtũkio. We are doing everything possible to ensure that within the next 2 months or so, the production of passports becomes seamless. We are working closely with the MICS, and we have agreed that within the next 2-3 months, at least within 1 week of application of a passport, every Kenyan should be able to get a document. Thirikari ĩrĩ na methugunda ma gũkoragwo na passport ĩmwe tu ya page 50, akiuga Akenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na matirĩ na ibandĩ na maratathi nĩ matũmĩte maabithao a rũhonge rũrũ nĩguo kwandĩkithia Akenya aya, akiuga ona ethari ngũĩ arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ onao no mekũrũmbũiyo nĩguo magĩe na maratathi. We are able to get more than 10,000 Kenyans in the US during the registration. I got the statistics from the ambassador later. And we have purchased those kits to be stationed there permanently. Nake Minister wa ũruti wĩra Florence Bore arĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno augĩte kũrĩ na kambuni 1,106 cia gũtwara andũ mabũrũri ma nanja iria irĩkĩtie gũthũrimwo, no kũrĩ na kambuni ingĩ 175 cietereire gũthũrimwo, akiuga gũkinyĩria rĩu kũrĩ na mateta 87 marĩa Akenya mandĩkithĩtie megiĩ agents. I went to Saudi Arabia. It is a concern. There are very many Kenyans that you find them in these safe houses. I found as many as 300 in number that were under distress. They had left their areas of jobs and they wanted to come home. Bore augĩte kũrĩ na mĩario ya ũrĩa certificate ya good conduct ĩngĩkorwo ĩrĩ ya makĩria ma mwaka ũmwe nĩguo kũrũmbũiya Akenya arĩa monaga mawĩra ma kandarathi cia kuma mĩaka 2. Oho akiuga nĩ makoretwo na ũkunderu wa kĩgĩna, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria o kũremwo kũnyabara kambuni cia gũtwara andũ mabũrũri ma nanja. The ministry being underfunded, we are also understaffed, so we may not have enough officers to do the inspections. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Kĩriga nĩ kĩyumĩrĩtie kĩgiĩ marĩhi ma mĩgũnda ĩrĩa yegwatĩirwo nĩ thirikari hĩndĩ ya waki wa reri wa kĩrĩu thutha wa rũhonge rwa ũkui wa reri kuga rũrĩ na mũigana wa ciringi bilioni 8 iria magĩrĩirwo nĩ kũrĩha arĩa mahutirio nĩ waki wa reri ĩno, ĩndĩ matirĩ na ũmenyo wa nũ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha mbeca ici. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mĩgũnda, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa reri Philip Mainga oigĩte kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC ndĩrĩ yamanengera marĩtwa ma nĩa onao magĩrĩire nĩ kũrĩhwo mbeca ici. Mĩaka 11 thutha wa mĩgũnda ya waki wa reri kuma Mombatha nginyagia Naivasha kũiyũkio nĩ thirikari nĩguo gũkinyanĩria waki wa reri ya kĩrĩu, amwe a ene mĩgũnda ĩno matirĩ marĩhwo. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mĩgũnda, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa reri Philip Mainga oigĩte wagi wa marĩtwa kuma kũrĩ kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC nĩyo ĩrũgamĩtie mĩhang'o ya kũrĩha arĩa mahutĩtio. I want to tell the honorable member today we have 8 billion in our custody. We do not know the owners. We have not been given the owners of that money. We have the money. Who do I pay? Mainga ningĩ nĩorotete kamĩtĩ ĩno nĩ kũheana marĩtwa makuruhanĩte na maabithaa a kamĩtĩ ĩno ta amwe arĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo, ũndũ ũrĩa mekĩrĩire nganja na kwambĩka ũthuthuria kũgerera honge cia EACC na DCI. Most of this money, do you know we are told to pay, the payment is written National Land Commission. The payment is written National Land Commission. There's nobody, there's no name, but we are told to pay because they get the money and they keep it waiting. Chair, I, with all humility, I want to confirm we have 8 billion. We have not been told who to pay. The moment we are given that name, Kenya Railway will remit the money to National Land Commission. Mathĩna mangĩ magũmĩire marĩhi maya nĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kũng'ethanĩrwo nĩ makĩria ma mũndũ ũmwe. We have complainants who have gone to court. We have somebody who says they have another title, and the National Land Commission has already issued a award to somebody, and now we get a claimant on another side. We do not know who is who, so we have to get some kind of investigations to tell us who is the rightful owner and who is it being paid. Rũhonge rwa reri ningĩ nĩ rũhithũrĩtie atĩ gũkinyanĩria na rĩu nĩ rũrĩkĩtie kũrĩha mũigana wa ciringi birioni 30 kũrĩ ene mĩgũnda kũrĩa reri ya SGR ĩgereire. Kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC nĩ ĩmũrĩkĩtwo ningĩ thutha wa kamĩtĩ ĩno kũhithũria kũrĩ na mũndũ kĩũmbe wairwo ciringi mirioni 350 ona gũtuĩka mũgũnda wake ndwahutirio nĩ waki wa reri ĩno. In terms of this plot 4805 and the commercial compensation part of it, I'm not aware. Rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Joash Nyamoko nĩ endekithĩtie kũgĩe na gĩikaro gatagatĩ ka rũhonge rwa reri, kamĩtĩ ya mĩgũnda mbere ya kamĩtĩ yake kũmenya wĩgiĩ marĩhi ma ngungo. That this consent is entered between two people. Yes. While at the top there are so many respondents, and that's what they're asking. And that's why I think Maya magĩthiaga na mbere, minista wa mĩgũnda Zack Njeru nĩ ekinyirie kũheana riboti ĩgiĩ ũgai wa mũgũnda wa Del Monte na mũgũnda wa Vipingo kaunti-inĩ ya Kilifi. In a conversation between the ministry and the two counties on the allocation of land that was surrendered by Del Monte. Ĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Rĩu tũgũcenjia ngia tũgĩcokereria mwĩroreri mwendwa, tũgũkorwo tũkĩingĩra iharo-inĩ tũrore nakuo maũndũ mahana atĩa. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩu no wamũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa Pan na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ, ũrabatara gũscan TV yaku ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nyakuwa mita na Lotto every hour. Get into the Lotto money train and win big. Rita rĩrĩ ũrehotanĩra maita 20,000 harĩ mbeca iria waigĩrĩra. 50 bob ũkagwĩra ciringi 1 mirioni o ithaa na 40 mirioni o mũthenya. Mamili ni moto moto na Lotto. Paybill 777 000. Andĩka kiugo KTV ta account name. Thaka na ciringi 50 nginya ciringi 2,000 ubambe do na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Beba chapaa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu ushinde chapaa bonus ya hadi 500,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuktuk, pikipiki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150 150, chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mwiroreri mwende o rĩngĩ ngakũnyita ũgeni rĩu twaingĩra iharo-inĩ tũmenye nakuo ciana cia atumia ciatinda igĩka atĩa na nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere mwena wa mathako. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũthako wa volleyball makĩria irabu-inĩ cia nja wa bũrũri nĩ ũndũ kaingĩ wĩriragĩrio mũno nĩ athaki aingĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũyũ ũkĩmahotithia kuonjorithia na gũkũria taranda ciao hamwe na kwĩgĩra na ngumo ĩrĩa yumanaga na ũmenyeru wa mũthako ũyũ. Cemania na Sharon Chepchumba ũrĩa rĩu ũtuĩkĩte kĩrorerwa na athakagĩra kĩrabu gĩa PAOK bũrũri-inĩ wa Turkey agĩtarĩria rũgano rwake ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ Mwangi Ibrahimu. Sharon Chepchumba nĩ ngũthi ya mũthako wa mũbira wa moko nĩguo volleyball kuma gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa wĩmathĩire ngumo nene makĩria gatagatĩ-inĩ ka endi ya mũthako ũyũ hamwe na athaki angĩ arĩa mathakagĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Chepchumba ambĩrĩirie rũgendo rwake mũthako-inĩ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa atungatĩire irabu cia Kenya Prisons, Kenya Pipeline hamwe na KCB na kũimbũka arĩ ũmwe wa athaki arĩa marĩ na ũhoti mũnene thĩinĩ wa mũthako wa volleyball. Ũndũ ũyũ watũmire athugundĩrwo nĩ irabu cia nja wa bũrũri na kwambĩrĩria rũgendo rwake rwa gũthaka mũbira wa kũrĩhwo. Kĩrabu gĩa Aris Thessaloniki nĩkĩo kĩarĩ gĩake kĩa mbere atanathamĩra kĩrabu-inĩ gĩa PAOK bũrũri-inĩ wa Greece kĩmera-inĩ gĩthiru kĩa mwaka ũyũ. Ũmenyeru ũyũ nĩguo ũtũmĩtwo athurwo kaingĩ thĩinĩ wa squad ya timu ya bũrũri nĩyo Malkia Strikers. Chumba na ũrĩa ũratanya gũteithĩrĩria timu ĩno thĩinĩ wa mbĩtĩka iria ciũkĩte augĩte atĩ ũmenyeru wake mũthako-inĩ ũyũ umanĩte na gũthaka mbĩtĩka itiganĩte cia rigi nja wa bũrũri hamwe na kambĩ ya meharĩria ya timu ya bũrũri nĩyo Malkia Strikers. My preparation has not been bad because I just concluded the game, but that was April, so at least nimekuwa sluggish kidogo juu niko summer. Again, I came to the national team and we started training, which is something that has really, really helped me in my preparation. Kũringana na njorua ĩno, Kenya ĩrĩ na ũhoti wa gũtambũrĩkana makĩria mũthako-inĩ ũyũ angĩkorwo nĩ ũgwĩkĩrĩrwo na kinyi nĩ thirikari hamwe na anyiti itemi sekta-inĩ ya mathako gũkũ bũrũri-inĩ. For us, we want also to break records. As Africa, we want to go and beat the teams that are there, at least to show them that African teams can also do better, like apart from just being top in Africa. So it's so important for us, and it's something that will really help us to qualify for the Olympics, and we are putting our heads up so that we can win the games. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, ngetwo Mwangi Ibrahimu. Thengio Ibrahimu. Tũgĩthiĩ na mbere, ĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ ya mĩaka 20 ya mũrũi wa ngundi Daniel Wanyonyi na ũrĩa kwa ihinda rĩmwe arĩ njorua ya gĩtarũ kĩa Afrika. O ta mũthaki o wothe, Wanyonyi nĩ acemanĩtie na moritũ na oho kũgunĩka kumana na mũthako ũyũ. Kwa ihinda rĩrĩ Wanyonyi areka meharĩrĩria mbere ya gũcemania na Karim Madonga wa kuma bũrũri wa Tanzania tarĩki 22 mweri ũyũ. Reke tuone riboti ĩno. Boxing ilikuwa ni ku make it weight. Sikuwa na idea ya kucheza. Mimi niliingia gym, nilipelekwa na rafiki yangu ku make weight. Nilikuwa mzito sana, so vijana wenzangu walikuwa wananicheka, wananiuliza, At your age, hii uzito yote, kwani una ploti ngapi? Una mali kiasi gani? Nilikuwa mzito sana. So far nilikuwa young na nilikuwa na weigh around 94. So nilikuwa mkubwa kwa mpaka na kitambi nilikuwa around. So yeah, rafiki yangu akaniambia, "Wanyonyi, twende gym ushape, unaweza fanya kitu." So tulipofika pale nikaanza kumake weight, nikashape, kuingia shape. Kulikuwa na coach mwingine pale wa siku hiyo alikuwa anaitwa Stikanzo, kaniambia, "Wanyonyi, unaweza cheza." Kaniambia, "Wanyonyi, hebu jaribu." Mungu niliyenye sijawahi timiza na ndio uomba nitimize ni kudefend tu ile title yangu ya ABU, hiyo ya mkando wa Afrika. Nilipoileta hapa nchini, wajawahi iweka kwa challenge, nipate kui challenge hapa Kenya juu nilitoa nje, nilipata kule King Sasha. Kuileta Nairobi, imagine tulikosa kuifanyia sponsorship na ikalala na ikalala. Hiyo kitu niuma sana. Watarajie matokeo mazuri, sitawaangusha. Ushindi itakuwa kubwa, na raundi hii vile niliwaambia pale mbeleni, hatutaki excuses, mambo ni KU. Hatukai sana sababu wikendi wa Kenya tunakuwa na shughuli mingi. Tumaliza haraka, wenye wanaenda party waende, alafu wenye wanaenda shughuli zingine waende, juu kuje kwa wingi na mkuja mapema, juu wakati itakuwa ya kukaa sana, itakuwa ni speed KU. Ũcio nĩ Wanyonyi akĩharĩria, na Wanyonyi aracemania na Madonga. No korwo nĩ ũriganĩirwo wa Madonga no nĩ ũrĩa wa kanua, haro ya mbere ĩkoragwo ĩrĩ ya kanua mbere akinyĩte ya guoko. Na mũthia nĩ atĩ kĩrabu kĩa Manchester United nĩ kĩandĩkithĩtie mũthaki Mason Mount kuma kĩrabu gĩa Chelsea na kandarathi ya kahinda ka mĩaka 5. Mount, na ũrĩa nĩ mũthaki wa gatagatĩ, arĩ na matanya ma gwĩka wega kĩrabu-inĩ gĩkĩ rungu rwa manager Erik ten Hag. O rĩrĩ, kĩrabu gĩkĩ kĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩka wega kĩmera-inĩ twerekeire. Na mwirori mwende, hau nĩ tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko wa mohoro. Nowe mũndũ wanjũria atĩ wauga mũhu mũhiũ wĩkaga atĩa, nĩ kuombora womboraga njikarĩro gũkĩrĩkana. Na mũgĩkũyũ nĩ arĩ na njĩra nyingĩ cia kũhonia maũndũ matiganĩte. Ũngĩaturirwo nĩ ngaĩ, mũndũ aikagia mũiko riko, ũkahutahutia ngaĩ ciaku igathira na maũndũ macio makahanĩka. No wĩra ũrĩa mũritũ warĩ wa mũgũrĩte nyau mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na mũtirenda ĩcoke, andũ mekaga atĩa? Kĩu nĩwe ndatiga ũthiĩ ũthuthurie. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamũca. Ũtukũ mwega. Kameme TV.